kogu jorio ni kuga atia jorio ni kuga atiriri mwathi kuria kurania na jorio ni itina rinene muno rinene tucunji tuingi muno kwa mbere gutiri mwanake weguranagira mundu aguranagirwo ni ithe mutumia wa mbere tondu no ugicoke wiciria ni ukugia mutumia ungi wa keri na wa gatatu na wa kana kuringana na indo ciaku uria cingihire riu ucio ni gukigurira no mutumia wa mbere mundu aguranagirwo ni ithe tondu hindi iyo ya tene hindi iria rui rurari haria rwagiriire tiga riu wathamire mukarori mwiritu ahikaga egathirange ciringi itarutitwo ona ndururu ngiri reke ngwire ngiri itarutitwo ona ndururu tondu nikiraigua ati hutia ngauge ngere baba na ngere maitu ngiri urikweria ciringi riu ngiri irahika magana meri magana mana ona rĩngĩ ũgakora ĩtigĩtie ciringi 50 koguo mũrĩaga nĩ tondũ ũrathiĩ gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra mwanake nĩ andũ arĩa maugaga ndingĩgũra ngari itathiĩte road test gũtirĩ mwanake ũretĩkĩra gũthiĩ kuoya mũirĩtu amũtware mũtaratara ũcio wa njũrio athiĩ kũrĩ ithe amwĩre atambĩte gũkunya mbakĩ njũrio ĩno rĩ ingĩthiĩ na niĩ ndĩ mũhonoku rĩ njĩtio njohi ĩyo ya njũrio rĩ nĩ batiĩ kũruta na ndĩ mũhonoku atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ na nĩ njuga gũguo kaingĩ gũtirĩ hĩndĩ wahonokire ũgĩtiga gũtuĩka mũgĩkũyũ no thiĩ ũhoe jesu ũcio na ũhoe ngai no ũndũ watũheni atĩ wa mũhĩrĩga ũcio ũyũ ũtakĩrĩ mũyahudi no nĩ ũkoraga andũ mũndũ ũgwĩtwo ngũgĩ mena ũyahudi mũingĩ gũkĩra ũgĩkũyũ ũga makĩaria ruga mataracimenya rabacakaraba mbũrĩa ciringia maikacairia andũ ha mauge thai thayũ ona ũngĩthiĩ ũrũgame kĩng'ang'ainĩ wĩrĩ andũ niĩ nĩ ndatiga rĩu ndiĩ mũgĩkũyũ niĩ ndĩ mũnjaruo kana ndĩ mũtũrũkana we mũgĩkũyũ mũgũrũki